Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa gatano. Ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Cierĩ ciraria o ũndũ ũmwe tu. Thiri rĩu nĩ yumbũkĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩtĩkĩrĩtie bũrũri wa Amerika ũrehage andũ ao arĩa mena mũrimũ ũgwati, mũrimũ wa Ebola. Atĩ Amerika ĩkarehaga andũ ao arĩa marwara mũrimũ wa Ebola makarehagwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Amerika nĩ kũmenya mamenyete mũrimũ ũyũ wa Ebola ũrĩa ũtuthũkĩte kũrĩa DRC na ũgacoka ũgakinya nginya kũrĩa Uganda. Nĩ moĩ ũyũ nĩ mũrimũ ũgwati, no tondũ andũ ao matirenda kũmarekereria na matirenda andũ ao mathiĩ Amerika makamatwarĩre mũrimũ, magagĩcoka gũkinyanĩria ngirimiti na thirikari ya Kenya atĩ andũ acio arwaru mũrimũ wa Ebola matirĩtwaragwo Amerika, marĩũkaga kũhithio bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha anga marigitĩrwo gũkũ kana hihi magĩthirĩkane, tondũ mũrimũ ũyũ wa Ebola nĩ mũrimũ nginya ũragaga andũ na gĩkĩro kĩnene. Na haha hagagĩkorwo hena marakara manene mũno tondũ thirikari ya Kenya yugĩte yes, nĩ hega ũguo koiga nĩ hega. Ngathĩti ici nĩ iratarĩria ndeto icio ciothe. Ngathĩti ya The Standard, "Ebola unit uproar." Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩraiga, "Trump secret Ebola deal with Kenya," atĩ nĩ kĩũndũ kĩrendaga kũigwo gĩthiri no kĩracoka kĩrahithũranio nĩ ngathĩti cia kũrĩa Amerika. Thirikari ya Kenya maũndũ maya mothe ĩrendaga gwĩka makirĩirwo. Ngathĩti ya People Daily, "Fighting for the finance bill agenda." Ngathĩti nĩ ĩroiga thirikari nĩ ĩrageria mũno gũtetera mũtaratara wa finance bill. Haha nĩ harĩa Akenya makoragwo makĩmenya nĩ magoti marĩkũ megũgĩkorwo makĩgathĩkwo. Tayarĩ maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie kũrehe ũrugarĩ, no thirikari nĩ ĩrageria mũno mũno gũtarĩria Akenya nĩgetha maũndũ marĩa tuonire hĩndĩ ya finance bill ya mwaka wa 2024 matigecokere. Hĩndĩ ĩyo Akenya nĩ mambũrũkire na makiuma barabara-inĩ. Ona thaa ici ũguo nĩ ndĩraigua ikundi itiganĩte ikiuga maũndũ mamwe mendekithĩtio thĩinĩ wa finance bill 2026, maya nĩ maũndũ megũka kũhinyĩrĩria mũingĩ. Nĩ ndĩronire ataaramu makiuga finance bill ya mwaka ũyũ nĩ ta ĩraũra mũrigo andũ arĩa metagwo ultra rich, arĩa atongu mũno, na andũ a kawaida magagĩkorwo nĩo maraigĩrĩrwo mũrigo makĩria. No thirikari nĩyo ĩragĩthiĩ na mbere na kũgeria gũtarĩria andũ, ĩkĩgeria gwĩthema mathĩna marĩa mangiumana na thĩna ũyũ wa finance bill. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto na maũndũ maya ma Ebola nĩmo matarĩirio mũno, koguo nĩ ngũgeria kũmarikarikĩria na ngwambĩrĩria na ndeto ĩno ta ũrĩa ĩratarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna guoya na marakara manene mũno thutha wa ndeto kumbũka atĩ bũrũri wa Amerika rĩu marenda kũrehe andũ arĩa mena mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩ kũroneka mũbango haha nĩ Amerika gũtua Kenya tarĩ bũrũri wa kũrehaga andũ ao arĩa mena mangũ maya ma Ebola. Mũamerika we ndarenda kuoya thĩna wa Ebola aũtware kũrĩa gwake, arenda thĩna ũcio aũkorwo akĩwĩikia bũrũri-inĩ wa Kenya. Na kũratuĩka atĩ Kenya ĩrenda gũtuo tarĩ gĩceceni kĩnene gĩa quarantine harĩ mũrimũ wa Ebola kũrĩ andũ arĩa marwara marĩ a bũrũri wa Amerika. Rĩu ataaramu a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mandagĩtarĩ nĩ mararuta mũkana, makoiga ũyũ nĩ ũndũ ũmwe na kuoya ũgwati wa Ebola na gũcoka kũrehereria Akenya ũgwati mũnene mũno ũrĩa andũ othe marageria gwĩthema. Nĩ ũgwati tũrahingũrĩra mũrango. Na aya magacoka makoiga hĩndĩ ĩrĩa mĩrimũ ya kawaida rĩu tiga Ebola ĩremete nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩiyũire mageca ya ũrigitani, makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa guoya atĩ Akenya thaa ici ũguo nĩ maratindĩkwo nĩ maũndũ mangĩ matarĩ maritũ ta mũrimũ wa Ebola. Magacoka makoiga tũcoke rĩu ningĩ twerehererie gĩthĩna gĩkĩ kĩa Ebola. Nao ngomakie thirikari ya bũrũri wa Kenya ndĩrona thĩna na ndeto ĩno. Thirikari ya Kenya ĩroiga ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ ũndũ wa bata, no haha ataaramu no marathiĩ na mbere na gũkaya, makoiga haha nĩ horu biũ, haha nĩ ũgwati. Ũũ nĩ ũndũ ũmwe na gũtua Akenya tarĩ njuru, guinea pigs nĩcio ciĩtagwo njuru. Ũũ nĩ ũndũ ũmwe na gũtua Akenya tarĩ nyuru cia gwĩkithio ũthuthuria wa mĩrimũ. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩirio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Thirikari ya Kenya Kwanza o rĩngĩ nĩ yambũrũrũkĩtie marakara ma mũingĩ, na mũno kũratuĩka ona andũ aingĩ nĩ kũmamaka mamakĩte thutha wa riboti kumbũka atĩ Amerika nĩ ĩbangĩte ũrĩa andũ ao arĩa mena mũrimũ mũragani, mũrimũ ũgwati, mũrimũ wa Ebola marĩrehagwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Amerika ndĩngĩenda gũtwara mũrimũ ũyũ kwao. Nĩ moĩ Ebola ti ithako, nĩ mũrimũ wa kũgwatanio na ihenya mũno na nĩ mũrimũ moragani. No ningĩ matirenda gũtiganĩria andũ ao arĩa magĩa thĩna wa Ebola ĩrĩa ĩtuthũkĩte na njĩra nene kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC. Nĩkĩo Amerika mokĩte na mũbango wa kuoya andũ arĩa othe ao mena mũrimũ wa Ebola. Maroiga andũ aya marĩũkaga kũrigitĩrwo kana marĩũkaga kũhithio bũrũri-inĩ wa Kenya. No thĩna nĩ atĩ bũrũri wa Kenya maũndũ maya mothe Nĩ wĩtĩkĩrĩte hagũkoneka thirikari ya Kenya ndĩrĩ na nganja ona hekoneka ndĩrĩ na wasiwasi. Thirikari ya Kenya nĩ yũĩ nĩ Kenya ĩrarehithĩria ũgwati wa mũrimũ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa mĩũru mũno thĩinĩ wa thĩ. No thirikari ya Kenya ndĩroneke ĩkĩmaka. Thirikari ya Kenya ĩrenda tu o gũkenia Mũamerika. Na hihi thirikari ya Kenya ĩrenda gũkenia Mũamerika tondũ Mũamerika nĩ mũrata wa bata ta rĩu tũrorete maũndũ megiĩ gĩthurano? No korwo maũndũ maya mothe marekwo nĩgetha Mũamerika agĩkorwo e mwena wa thirikari tũgĩkinya maũndũ-inĩ megiĩ ithurano. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Adan Duale akĩnyita ũndũ ũyũ mbaru, aroiga ũyũ nĩ ũndũ ũgũcoka gwĩkĩka kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho. Aroiga onakorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka atĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho ya bũrũri wa Kenya. No ona kana Duale nĩ oige atĩa kana atĩa, ataramu no marathiĩ na mbere na gũkaya. Ũririkane Duale ti mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ataramu nĩo marakaya makoiga gwĩtĩkĩria mũrimũ ta ũyũ ũrehe bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũratuĩka ũyũ nĩ mũrimũ ũgwatanagio raithi na ũkagwatanio na ihenya, ũyũ nĩ ũndũ wa wagi wa kĩharĩro na nĩ kĩharĩro kĩa njĩra nene mũno. Na ũyũ nĩ ũndũ wa kwenda tu kwenda gũkenia mũthũngũ Mũamerika hĩndĩ ĩrĩa ũrareheria Akenya ũgwati ũmwe wa mogwati marĩa manene mũno, atĩ kaba thirikari ya Kenya ĩkĩre Akenya ũgwati-inĩ wa mũrimũ ta ũyũ, mũrimũ wa gĩkuũ, o bata nĩ mwgetha Mũamerika acoke kuoneka atĩ we nĩ akena. Mũtaaramu wa gĩthirikari ũretwo Ahmed Hashi aroiga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno Kenya kũreherwo arwaru a Ebola arĩa moimĩte kũrĩa bũrũri wa Amerika, na akoiga ũhoro wa kũhũrana na Ebola ti ũhoro wa bũrũri ũmwe, atĩ ũyũ nĩ wĩra wa thĩ ĩ yothe, na koguo Kenya no mũhaka ĩkorwo ĩkĩoneka nĩ ĩranyitanĩra na thĩ yothe maũndũ-inĩ maya ma ũthaitĩri na hihi ũthuthuria wa mũrimũ wa Ebola. No gĩkĩ tikio kĩũndũ kana tuge tikio gĩko kĩa mbere kĩrĩa kĩratuonia atĩ thirikari ya Kenya ndĩkoretwo na kĩeha gĩa gũtua Kenya tarĩ njũru cia experiment mũno kũhũthĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika. Thirikari ĩno nĩ yonekanĩte ĩgĩkĩra Akenya ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa dola cia Mũamerika na maũndũ maya magecokera. Rungu rwa president wa Amerika wetagwo Joe Biden, Kenya nĩ yetĩkĩrire gũtwara borithi ayo mission yonekaga nĩ ũgwati, mission ya Haiti. Yo Amerika nĩ yaregire biũ gũtwara jeshi yao kũrĩa bũrũri wa Haiti. No Amerika ona maregete gũtwara jeshi yao nĩ macokire kũiguithia bũrũri wa Kenya guo woe borithi ũmatware ũgwati-inĩ wa kũrĩa Haiti. Gũtirĩ andũ me jeshi ĩkoragwo na ũhoti mũnene na gũtirĩ andũ me matharaita ma guoya ta Amerika. No ona mena ũhoti ũcio wothe, Amerika nĩ maregire gũtwara andũ ao ũgwati-inĩ wa Haiti. Noyo thirikari ya Kenya ĩkĩrũga na ihenya na ĩkiuga nĩyo ĩgũtwara na nĩyo ĩgũtongoria mission ĩno ya Haiti. Amerika nayo hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩgĩte nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩruta dola milioni 300 nĩ ũndũ wa mission ĩno ya Haiti. Borithi ya mbere akuma bũrũri wa Kenya, borithi a mbere 200 nĩ macokire gũtwarwo Haiti na makinyire mũciĩ mũnene wa Haiti wĩtagwo Port-au-Prince kũrĩ June mwaka mũthiru. Nĩ gwacokire gũgĩtuĩka atĩ mabũrũri mangĩ onamo nĩ matwara abithaa na gũgĩcoka gũkĩgwetwo bũrũri wa Canada, gũkĩrwo atĩ Canada nĩ yatwara andũ, Jamaica, El Salvador, bũrũri wa Bahamas o ũndũ ũmwe na Guatemala. Mabũrũri macio mothe makĩrwo onamo nĩ matwara ũndũ. No tamba ũrore haha wone mũthako ũrĩa Kenya yathakagĩrwo. Mission ĩno yothe ya Haiti gũkinyĩria mweri wa December yarĩ na abithaa othe maturanĩirwo, yarĩ na abithaa 989. Harĩ acio ndagweta, abithaa arĩa moimĩte bũrũri wa Kenya marĩ 735. Nĩ kuga atĩ mabũrũri macio mangĩ mothe ma thĩ yothe maturanĩirwo me hamwe mothe matwarĩte andũ 254, na ũguo nĩ kuga gũtirĩ andũ angĩ matwarĩte na moete mũrigo ũyũ o tiga bũrũri wa Kenya. Aya angĩ matwarĩte andũ maigana ngundi. Kenya nĩyo yoete abithaa ayo hakuhĩ othe ĩgatwara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. President William Ruto we mwene nĩwe wacokire gũthiĩ kĩgomano-inĩ kĩa UN na acokire kuonekana ena mateta na nĩoigaga mission ĩno ya Haiti nĩ ĩrekereirio na atĩ mission ĩno ndĩkoretwo ĩkĩheo mbeca cia kũigana. William Ruto nowe wacokire kuga ũrĩa Amerika atĩ nĩ yaheanĩte ngari cia gũtungata kũrĩa Haiti, no ngari ciaheanĩtwo irĩ ngũrũ na ngari nyingĩ nĩ ciacokaga gũthũka, na ngari ici ciathũka nĩcio ciacokaga gwĩkĩra abithaa ũgwati-inĩ. Koguo Amerika ĩkĩoneka maũndũ marĩa oigĩte nĩ gwĩka ona ndĩekire, matwarĩte ngari ngũrũ na mũbango ũyũ ũgĩcoka kwaga mbeca, na nĩkĩo President William Ruto wa Kenya acokaga gũkaya e kĩgomano-inĩ kĩa UN o kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Mission ĩno ĩgĩthira, abithaa atatũ kuma bũrũri wa Kenya marĩ orage na mwĩrĩ wa abithaa ũmwe wĩtagwo Kabirũ, mwĩrĩ ũyũ ona ndũrĩ wonekana. Mweri mũthiru ningĩ Kenya nĩ ĩronekanire ĩkĩinamĩrĩra bũrũri wa Faranja hĩndĩ ĩrĩa Faranja nĩ kũregwo maregetwo kuma kũrĩa mwena wa West Africa. Bũrũri wa Kenya ũroneka ũkĩmahingũrĩra mĩrango ona ũgeka maũndũ ma kũrigithia. No ona kĩrĩa kĩng'ũrĩkĩtie andũ maũndũ-inĩ maya mothe nĩ Kenya gwĩtĩkĩra atĩ mũjeshi wa Faranja ona angĩka atĩa arĩ bũrũri wa Kenya, mũjeshi ũcio wa Faranja ndangĩcirithio nĩ magoti ma bũrũri wa Kenya. Ũrĩa tũngĩka no twĩre mũjeci ũcio wa Faranja tũmũneane kwao, gũtirĩ hĩndĩ angĩrũgamio igoti-inĩ rĩa bũrũri wa Kenya. Maya nomo mahĩtia marĩa twekire na njeci ya Ngeretha. Oro rĩu nĩ gũkoretwo na ngucanio ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia mũjeci wa Ngeretha watigire oraga mũirĩtu wa Kenya. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa woragĩirwo kũrĩa mwena wa Nanyuki na mũjeci ũcio agĩcoka gũcoka kwao. Kĩũndũ kĩu gĩtathirĩte rĩu ningĩ tũkoiga ona njeci cia Faranja ona ingĩka atĩa ci bũrũri-inĩ wa Kenya itingĩcirithĩrio gũkũ Kenya, no twĩre mũjeci ũcio tũmũneane kwao kũrĩa Faranja. Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ nĩ tũrokĩte na ũhoro wa Bill and Melinda Gates Foundation. Aya nĩ arĩa macokete gũtuĩka atĩ nĩ maheo immunity. Rũrũ nĩ rũhonge rwa gĩtanga gĩkoragwo kĩna ũgĩ mũnene kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Bill Gates. Tũkiuga atĩ onao nĩ maheo immunity, atĩ kambuni ĩno yao ya Bill na Melinda Gates atĩ onayo ndĩngĩhota gũthitangĩrwo bũrũri wa Kenya. Andũ a Kenya nĩ macokire kũria ciũria makĩũria aya maretwo Bill na Melinda Gates nĩ atĩa marenda gũka gwĩkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ nĩgetha merwo nĩ mariĩrwo kuma thitango. Mũndũ nĩ erwo ndangĩthitangwo. Nĩkĩo Akenya moragia karenda gwĩka atĩa gũkũ, arenda kwĩrira atĩ ndangĩthitangwo. Ũhoro ũcio nĩ wacokire nginya gũthiĩ igoti-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa Bill Gates mena mũtumia wake maiguire ndeto ici nĩ ciathiĩ magoti-inĩ, Bill Gates no kweheria meheririe kambuni ĩno ya gũkũ bũrũri-inĩ na makĩgweta ũhoro ũyũ wa cira igoti-inĩ. No nĩ gũtuĩkaga atĩ no kwarĩ na mũbango wa kũhe ng'ombe njanjo. Mũbango ũyũ kũratuĩka kana nĩ wathiaga ũguo ũkagwetithanio na mũndũ ũyũ wĩtagwo Bill Gates. Ng'ombe ciothe cia bũrũri wa Kenya makĩria ma mirioni 22 nĩ ciacokete gũtuĩka nĩ igũthecwo njanjo, na Bill Gates we mwene nĩ onekanĩte akiuga ng'ombe ibatiĩ gũkorwo igĩthecwo njanjo nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũthuria atĩ nĩ irathũkia maũndũ na ikarehe maũndũ ma ũgarũrũku wa rĩera. Rũhonge rwa mandagĩtarĩ a veterinary nĩ rwareganie na mũbango ũyũ na nĩ moigire marora njanjo ĩno onao matirahota kũmĩtaũkwo. Aya nĩ ataaramu a maũndũ megiĩ ũrigiti wa ng'ombe bũrũri-inĩ wa Kenya. Onao marorire ndeto ĩno makiuga matirahota gũtaũkwo. Ona rũhonge rũrũ rwa veterinaries bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ rwacokire rũkĩũria wega nĩ twĩrwo ng'ombe irathecwo njanjo hasa nĩkĩ, na makiuga njanjo itithecanagwo oro ũguo gũtarĩ gĩtũmi. Gũtirĩ andũ mokagĩra makoiga nĩ megũthecwo njanjo, no njanjo ĩyo ndĩrĩ na gĩtũmi kĩayo. President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa aiguire ataaramu nĩ maregana na njanjo ĩno na Akenya nao nĩ marega, nĩguo okire akĩrũgama akĩaria mĩario mĩrũrũ mũno yahanaga ta irumi, akiuga Kenya nĩ gũkoretwo kwĩna ndaimono ya ũregani, na akiuga mũndũ wothe ũraregana na maũndũ ma njanjo cia ng'ombe oigire nĩ mũgũrũki na mũndũ ũcio no akorwo arĩ stupid. Professor Gitire na Ituri aroiga kwĩna kĩeha atĩ thirikari ya William Ruto nĩ yonanĩtie atĩ no yendie Akenya mbeca baribari. Gũtirĩ ũndũ thirikari ĩno ya President William Ruto ĩroneka ĩtangĩka wĩ wa kũrehereria Akenya nginya ũgwati, bata nĩ thirikari kana arĩa hihi me thirikari-inĩ makorwo makĩona nĩ magunĩka. Na Ituri aroiga twĩna thirikari unpatriotic, aroiga twĩna thirikari ĩtendete bũrũri ũyũ wa Kenya, na thirikari atĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩra kũgonywo nĩ arĩa mangĩrwo ti a Kenya, koguo matirĩ na wendi wa bũrũri wa Kenya. Na akoiga ona Amerika gũka kũiguithia a Kenya atĩ arwaru ao a Ebola mekũrehwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa Amerika gũtwagĩra gĩtĩo na njĩra nene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ndĩrenda we wĩikarage na cimba na wĩikarage na arwaru, mũndũ ũcio akũhete gĩtĩo. Ti mabũrũri mangĩ maingĩ mangĩũka gwĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio, no Kenya nginya maũndũ ma mũrimũ no mĩrango ĩrahingũrwo na maũndũ maya makerwo nĩ sawa. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, no tũtanacoka ndeto-inĩ ĩno tondũ nĩ ndoiga nĩ ndeto ĩrikĩrĩtio mũno, ndĩrenda gũkwĩra mũrĩmi nĩ wega ũkorwo ũgĩtuga mahiũ maku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũririkane mahiũ maku wamatuga wega nĩ megũgĩkũhe baida, na mahiũ maku makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ monanwo na mĩrimũ. Nayo thiri haha ti ĩngĩ, thiri nĩ irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, irio ithondeketwo nĩ kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ mĩthemba yothe, mena dairy meal, mena maize jam, mena soy and winner, mena pig finisher, mena irio cia ngũrwe, cia ngũkũ, cia ng'ombe, na irio ici magacoka magathondeka na tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ biũ gũtigĩrĩra atĩ we mũrĩmi wahũthĩra irio ici mahiũ maku megũkorwo mena afya na makũhe umithio. Ĩno noyo thiri ya gũthondeka baida. Ũririkane aya no makũreheire mũtu wa Nice Extra Premium, no makũreheire mũcere wa pishori ũrĩa wĩtagwo original pishori, ũrĩa wĩtagwo Nice Premium pishori, na wakinya harĩa mwena wa Mwea ndũkahĩtũke mũkawa wĩtagwo wa Nice Digital City. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ na famĩlĩ yaku, ona no ũrarĩrĩre, no wĩke mĩcemanio, kwĩna kĩnyuĩro kĩa maguta, kwĩna supermarket, maũndũ mothe magagĩkorwo me sawa harĩa Nice Digital City. We mũturi kaĩ ũrĩ na thimũ njerũ ũgĩtongete ta bomu. Ĩno nĩ thimũ ya M-Kopa ya kũrĩha kahora kahora o mũthenya. Ĩno nĩ thimũ ya hinya, thimũ smart, mbeca smart. Haiya mũturi, thimũ smart mbeca smart cikonainie atĩa na kũrĩha o mũthenya? Thimũ ya M-Kopa nĩyo maũndũ mothe. Warĩha wega ũtegũtĩrĩria ũgaqualify kũheo mkopo wa mbeca cash rĩrĩa wenda boost. To thimũ tu, nĩ makĩria ma thimũ. Haiya, thimũ ĩragũteithia kuoya loan? Ĩni, yani smartphone, mbeca smart na interest ya thĩ biũ. Ndũkagĩe na stress ũrĩ na M-Kopa, ũrĩ set. Ingĩra mũtaratara-inĩ wa thimũ smart, mbeca smart ũrĩ na M-Kopa, ũrĩ sawa biũ. Cera nduka-inĩ ya M-Kopa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. Gwa ithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima ciora kwao itigagwo irĩ oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti cora aragũrire? Hi, cora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Ĩni, aragũrire gwa Soko Faster, aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, cooker, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya ngirĩndi, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 420 hash, o rĩngĩ hihinya star 420 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Thengio mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũre ũrĩrĩire ta kothi. Ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ, cithecangwe nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama Skiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. Kameme kau ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 11. Kambuni ĩno ĩtagwo Golden Dreams Landed Properties nĩ kambuni ĩhũranĩire harĩ wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title, na mũthenya wa rũciũ mweri 29 nĩ maretera customers ao ũheani mũnene mũno wa title, na arĩa magagĩkorwo makĩheo title nĩ andũ arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa project ya Matu Baraka Gardens phase 2, 3 na 4, arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa Joy Gardens, Masinga na Amani Gardens Ikatini phase 3. Nĩ mũthenya wa rũciũ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ya The Standard, na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno yothe ya kĩgagayo gĩkĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kwĩna kĩgagayo kĩnene mũno, na gĩkĩ nĩ kĩgagayo kĩa ataramu a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa riboti ici ndakorwo ndagweta cia atĩ thirikari ya Amerika nĩ ĩrenda andũ ao arĩa marora mũrimũ wa Ebola handũ ha gũtwarwo kũrĩa Amerika makarehwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ aingĩ ona matiretĩkagia ndeto ici. Ici nĩ ndeto iria ciaragio ũkona tarĩ ndeto cia maheni, no nĩ ma thirikari ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ arwaru a Amerika arĩa magĩa mũrimũ mũru wa Ebola, andũ acio makarekio gũkũ, na kũratuĩka ona abithaa a gĩthirikari nĩ makoretwo makĩgathĩrĩria ndeto ĩno na makoiga ĩno nĩ ndeto njega na nĩ ndeto ya kaũndũ atĩ ga kũmũrĩka ndeto ĩno yothe ya mathĩna ma Ebola. Ndeto icio na nĩ iratindĩkwo kana irandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Amerika ĩtagwo New York Times na ngathĩti ĩngĩ ĩtĩĩkĩte ĩtagwo ya Wall Street Journal. Na ngathĩti ici cia Amerika ikoiga thirikari ya Kenya ũhoro ũcio wothe nĩ wĩtĩkĩrĩtwo, koguo ngathĩti cia Amerika iroiga thirikari ya Kenya maya nĩ maũndũ ĩrĩkĩtie gwĩtĩkĩra. Mbere thirikari ya Amerika kũratuĩkaga nĩ kũrehe ataramu a mũrimũ wa Ebola nĩgetha magacũthagĩrĩria maũndũ me gũkũ, no arwaru ao atĩ moyo magatwarwo mabũrũri-inĩ ma Europe. No rĩu ti ũririkane ti mabũrũri maingĩ ma rũraya mangĩtĩkĩria ũndũ ta ũyũ, mamwe ona matingĩenda kũigua ũndũ ta ũyũ, nĩ maũndũ mangĩteanĩrio na ihenya mũno. Gũtuĩkaine nĩ atĩa kũragĩthire, no mũbango ũcio wa kwamba gũtwara arwaru kũrĩa mabũrũri ma rũraya nĩguo ũracokire ũratiganwo naguo nĩ Amerika. Amerika maroiga mekũgũkorwo makĩrehe andũ arĩa ao marwara mũrimũ wa Ebola, matikũmainũkia to matirenda gwĩtwarĩra mũrimũ, mekwamba gũtwara kana kũrehe arwaru acio bũrũri-inĩ wa Kenya, na Kenya kũratuĩka tayarĩ nĩ ĩtĩkĩrĩte. Oho gwatuĩka tayarĩ nĩ kũrakwo kĩigo kĩa arwaru aya a Ebola, na gĩkĩ nĩ kĩigo kana nĩ quarantine kĩigo kĩrakwo harĩ na ngwatanĩro ya Amerika na ĩrĩa department ya Amerika ĩrĩa ĩtagwo State Department ya Amerika, o ũndũ ũmwe na ngirimiti na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya bũrũri wa Kenya. Amerika tayarĩ kũratuĩka nĩ ĩrathagathaga abithaa a wa ũgima wa mwĩrĩ arĩa marerwo nĩ mekũrehwo Kenya mũbango-inĩ ũyũ, no aya nĩ abithaa marerĩtwo mambe merutĩre na metĩkĩre. No WHO nĩ ĩrutĩte riboti, na gũkoneka kwĩ andũ a kuma bũrũri wa Amerika manyitĩtwo nĩ thĩna ũyũ wa Ebola, na nĩkĩo Amerika mareka maũndũ maya. Ũririkane kwĩna mũtuthũko mũnene mũno wa Ebola bũrũri-inĩ wa Uganda, na kũrĩa DRC. Gũkũ nĩkuo mathĩna maya mambĩrĩirie, na mũrimũ ũyũ ũgacoka ũgatherema ũkaingĩra kũrĩa Uganda. No WHO ĩroiga atĩ mũthemba ũrĩa wekuo wa Ebola, kana ĩno nĩ strain ĩretwo Bundibugyo, na ĩratherema na ihenya mũno. Kwĩ mĩthemba kana kĩmũthemba gĩkĩ tayarĩ nĩ kũratuĩka nĩ kĩũragĩte andũ matanyihĩire 220, na andũ angĩ 900 mena mũrimũ ũyũ, na nĩ andũ mahatĩkĩtwo Mũno aya nĩ andũ matarĩ handũ hega. Kenya nĩ tũkoretwo na mũnyaka atĩ gũtirĩ kũronekana thĩna wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo andũ aingĩ mena matũkũya makĩũria thirikari ĩngĩtĩkĩria mũrimũ ũrehwo gũkũ nĩkĩ. Nĩ tũkoretwo tũgitĩrĩtwo nĩ Ngai, mũrimũ ũyũ ndũrĩ ũrakinya gũkũ. Akenya maroiga ũhoro ũyũ wa mũrimũ gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩhana kĩrĩa gĩtagwo kĩa G2G, tondũ ũyũ nĩ mũbango wa thirikari gũkĩhĩtũkĩra thirikari, na maya nĩ maũndũ mamwe maraigĩtwo me thiri nene mũno. Ona thirikari ya Kenya ona thaa ici ũguo maũndũ mamwe nĩ ĩigĩte thiri. Thirikari ya Kenya ndĩrenda kuga kĩigo kĩa arwaru a Amerika arĩa mekũrehwo mena thĩna wa Ebola, matirenda kuga maũndũ maya megũgĩkorwo magĩtwarithĩrio kũ. Hihi nĩ mareciria Kenya mahota gũkorwo makĩambũrũrũka mũno, andũ matingĩkena mangĩigua arwaru a kuma Amerika a Ebola mararehwo kwanyu. Koguo maũndũ maya maigĩtwo me thiri nĩgetha andũ matikamenye, ona gũtiramenyeka kana gũtirerwo andũ aya makarehwo rĩ, to gũkorwo na hihi maya nĩ maũndũ mekĩkĩte. Gũtirĩ riboti ĩrutĩtwo nĩ thirikari ya Kenya. Ona ĩno nĩ riboti ĩrahithũranĩtio nĩ magathĩti kuma kũrĩa Amerika. Mandagĩtarĩ nĩo amwe mamakĩte mũno nĩ ndeto ĩno, na ingĩ ona matiretĩkia atĩ Kenya no ĩtĩkĩrie ũndũ ta ũyũ. Ũĩ Kenya thaa ici ũguo nginya mĩrimũ ya ũthaitĩri wa maũndũ marĩa mangĩtwo maũndũ basic ma ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ maya makoretwo me thĩna. Dr. Kirekio Mwanwa, ũyũ nĩ president wa Kenya Gynecological Society, aroiga no gwĩkorirwo mũbango wa thirikari ya Kenya nĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ marwara. Ona ndagĩtarĩ ũyũ aroria Amerika, ũririkane nĩo me ũrigiti ũrĩa mwega gũkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, no mararega kuoya arwaru ao nĩkĩ? No gũkorwo nĩ marakĩmenya kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhu, na nĩkĩo maroiga arwaru ao megũgĩkorwo makĩrehwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo Amerika korwo nĩ kũrigita ĩrenda kũrigita, gũtirĩ andũ mena mũbango mũkinyanĩru wa ũrigiti gũkĩra Amerika. Ti atĩ Kenya nĩkuo maũndũ maya mohĩgĩrĩirwo. Amerika ĩna mũtaratara mũgitĩru, no Amerika ndĩrenda gwĩtwarĩrĩria ũgwati. Kenya nĩ ta gũkĩhĩngĩcwo ĩrahĩngĩcwo, no Kenya atongoria matirenda kuona. Union ya mandagĩtarĩ ya KMPDU onayo nĩ ĩraregana na ũndũ ũyũ, na ĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũhingũrĩra mũrimũ mũrango, na makoria ũngĩhingũrĩra ũgwati mũrango nĩkĩ. Nurses na clinical officers onao nĩ maroiga ũyũ nĩ ũgwati wetĩkĩrio gũkorwo ũkĩingĩra mĩhaka-inĩ ya Kenya. Thĩna nĩ atĩ Ebola ti mũrimũ oro ũguo, nĩ mũrimũ ũgwatanagio na ihenya mũno. Ta reke ngũtarĩrie hanini ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa ũgwati, mũrimũ wa Ebola. Harĩ mĩrimũ 10 ĩrĩa mĩũru biũ yanoneka thĩinĩ wa thĩ, Ebola nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩyo. Kwĩ mĩthemba 3 ya mũrimũ ũyũ wa Ebola yanonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie kuonekana. Kwĩ mũthemba, na mũthemba haha nĩ ĩrĩa ĩtagwo strain, kwĩ mũthemba wĩtagwo Zaire kana Zaire, kwĩ mũthemba wĩtagwo Sudan, no ũyũ rĩu ningĩ ũratherema ũretwo Bundibugyo. Zaire nĩyo strain ĩrĩa yanonekana ĩrĩ njũru mũno. Gũtuĩkaga 90% ya arwaru arĩa marwara strain ĩno ya Ebola, acio no nginya makue. Ũguo nĩ kuga andũ 100 mangĩrwara, andũ nginyagia 90 no makue. Sudan virus nayo yũragaga nuthu ya andũ arĩa marwara, koguo andũ 100 mangĩrwara, andũ ta 50 nĩ megũkua. Ĩno njerũ ĩno ĩrahingũrĩrwo mĩrango nĩgetha yũke kwamũkĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ arwaru moke kũrigitĩrwo gũkũ, onayo andũ 100 mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrwara, andũ matanyihire 30 nĩ megũkua, na no makue marĩ aingĩ nginyagia andũ ta 50. Koguo nĩ kuga andũ arĩa marwara mũrimũ ũyũ, nuthu ya andũ acio nĩ gũkua makuaga. Ũguo kũgĩa Ebola ũcoke ũtuĩke we nĩ wahona, gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũngiuga nĩ kĩa Ngai. Wanyitwo nĩ virus ĩno, thikũ cia mbere 4 nĩcio ciĩtagwo cia dry symptoms. Haha nĩ ũkũigua ũkĩrĩo nĩ mũtwe mũno, kũnogerera, ruo rwa icoka, fever, kũhiũha mwĩrĩ na njĩra nene mũno, na wĩigue wĩna sore throat, kaũndũ karĩa mũndũ aiguaga mũmero kũma na kaĩ wĩna kĩronda. Koguo haha mũndũ ambaga gwĩciria nĩ homa ya kawaida, na hĩndĩ ĩrĩa ndwari ĩno ya gũtindĩka mũno, ũkambia gwĩciria nĩ malaria. Second phase nĩyo ĩtagwo wet phase, nĩ thikũ kuma ya gatano ũkambĩrĩria kũharwo, gũtahĩka, kũira ngoro, na ũgacoka ũkarĩo nĩ mwĩrĩ wothe kana ruo rwa mwĩrĩ wothe, no mũno ũgacoka ũkagĩa ruo rũnene rwa nda. Stage ya mũthia nĩ kura thakame. Ũyũ nĩ mũrimũ wa kura thakame, ũkoira thakame, maitho makahana thakame, kura thakame kĩni kĩa magego, rĩmwe maniũrũ na mũno marute thakame, ũgacoka ũkaharwo thakame. Na thakame ĩno kũratuĩka no ĩkoragwo ĩkiura mwĩrĩ na thĩinĩ, ciĩga ciothe cia mwĩrĩ nĩ ũndũ wa thakame kura igakobobana. Rĩu haha kũhona no hinya wĩ gũkinya stage ĩno, ũngĩhona no ũkorirwo wĩna kĩũndũ kĩa ũngai. Haha andũ aingĩ makinya matihonaga. Mũngĩkuanĩrĩria na mũndũ mũrwaru, onawe nĩ warwara. Ũngĩhutia harĩa mũndũ mũrwaru ekũhutĩtie, onawe nĩ warwara. Kĩimba kĩa Ebola kĩgwatanagia mũrimũ nginya gĩkuĩte na gĩaikara thikũ cigana ũna. Koguo ũyũ ti mũrimũ oro ũguo, nĩ mũrimũ mũũru mũno, na nĩguo bũrũri wa Kenya ũrahingũrĩra mĩrango nĩgetha Amerika o matigetwarĩrĩrie ũgwati, marehe ũgwati bũrũri-inĩ wa Kenya. Macio ngĩtigana namo, ngĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ũririkane Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ithondeketwo nĩ kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Nigeria. Nice Mwea, na mathondekete irio ici na ũbacĩrĩri mũnene nĩgetha mũrĩmi wahũthĩra irio ici ũkeyonera baida. Mena irio cia ng'ombe, cia ngũrwe na irio cia ngũkũ. Wahe irio ciaku kana mahiũ maku irio ici, mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo mena afya. Mahiũ mena afya nĩ kuga nĩ ũkũhonokia mbeca, ndũrĩtindaga ũgĩta ndagĩtarĩ, no ningĩ ona mahiũ maku magagĩkorwo mena baida, tondũ angĩkorwo nĩ ng'ombe nĩ ĩkũruta irio ũrĩa kwagĩrĩire. Wathiĩ nduka-inĩ na ĩno nĩyo thiri yaku mũrĩmi, ĩtia irio cia Nice Choice Animal Feeds. Na ndakorwo ndakwĩra angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ ndũkahĩtũke mũkawa wao wa harĩa Nice Digital City. Aya no makũreheire mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium, mũtu ũrutaga ngima njega mũno na nĩ fortified, nĩ wongereirwo indo cia gũteithĩrĩria mwĩrĩ. Na mũcere wao wathiĩ supermarket ũwethe wa Nice Pure Pishori. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard, kwĩna wasiwasi nĩ ũrĩa budget ya kamĩtĩ ya IEBC ĩnyihĩtio, na nĩ kũrambĩrĩria kũgĩa na guoya atĩ thirikari nĩ ĩrekĩrĩra kamĩtĩ ĩno ya IEBC iremithia, na ici nĩ iremithia cia kĩmbeca. Riboti ya kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ĩtagwo kamĩtĩ ya JLAC nĩ ĩronania atĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩhetwo ciringi birioni 43.3 cia gwĩkithia gĩthurano, o rĩrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩrabataraga ciringi birioni makĩria ma 74. Ũũ nĩ kuga kamĩtĩ ĩno ĩna ihoro rĩa kĩmbeca rĩa makĩria ma ciringi birioni 33. Tayarĩ abithaa kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ marutĩte mũkana na makoiga matingĩhota gũbanga ithurano cie kĩene, tondũ ithurano ikoragwo ikĩhũthĩra mbeca, na maroiga ici nĩ mbeca iria maretie na matiraheo. No mũno wasiwasi mũnene nĩ ũroka tondũ kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩroimwo mbeca o rĩrĩa kwĩna mĩario ya andũ arĩa me mwena wa gĩthirikari makoiga ũrĩa magagĩkorwo makĩiya gĩthurano. Aya nĩ andũ maretotora mũno makiugaga gĩthurano nĩ makaiya. Ayub Savura nĩ ũmwe ũroigĩte atĩ nĩo makoragwo makĩheana kĩgĩna gĩa kũhũthĩrwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC, koguo nĩo maheaga IEBC mbeca, na nĩ aroigaga atĩ matingĩkorwo nĩ marahe IEBC mbeca atĩ thirikari ĩcoke ĩgũithio nĩ IEBC oro ĩyo. Nĩ kuga aroigaga atĩ IEBC ĩgakorwo ĩ mwena wao na President William Ruto no akaiyĩrwo gĩthurano kura ciake ingĩgacoka gũtuĩka itigũkinyanĩra. Ayub Savura o ũyũ aroiga ũguo, ũririkane nĩwe ũkoretwo arĩ coordinator wa ithurano cia president kũrĩa mwena wa Western. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno, rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩthiĩte igoti-inĩ kĩrenda gũkorwo gĩkĩnengererio ciringi birioni 16 iria thirikari atĩ ĩregete nacio. Jubilee ĩrenda mbeca ciothe cia mũgayo wa ciama cia gĩũteti itikambe kũgaywo matambĩte kũneo mbeca ciao iria cithire. No kaũndũ ka mwanya nĩ atĩ maretia mbeca cia kuma mwaka wa 2017 nginyagia mwaka wa 2022, hĩndĩ ĩyo president arĩ Uhuru Kenyatta. Koguo maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 no rũrũ: thirikari ya Amerika ĩbangĩte gũka gũtũrekeria mũrigo, na ũyũ ti mũrigo wa kawaida, nĩ arwaru ao arĩa mena mũrimũ wa Ebola. Thirikari ya Kenya nĩ ĩkirĩire ndeto ici, no nĩ kũratuĩka ici nĩ ndeto ciarĩtio na ikarĩka. Ndeto icio na irahithũranĩtio nĩ kuma kũrĩa Amerika, irahithũranĩtio nĩ magathĩti ma Amerika, na ngathĩti ici kũratuĩka, kana ngathĩti ĩno nĩ ĩratũmĩire Adan Duale, minister wa ũgima wa mwĩrĩ, ciũria 10, no ndarenda kwaria. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroragia Kenya gwatuĩkire atĩa atĩ thĩinĩ wa thĩ Amerika nokuo mangĩhota kũrehe arwaru wa Ebola, mararehwo gũkũ nĩkĩ atĩ matigũtwarwo kũrĩa kũngĩ? Duale ndanacokia kĩũria kĩu. Kĩũria kĩngĩ nĩ arorĩtio kĩigo gĩkĩ gĩa kũigwo arwaru aya a Ebola a Amerika gĩgũgĩkorwo gĩkũ. Duale handũ ha gũcokia ciũria icio ciothe arambĩrĩirie matũhũ mangĩ akiugaga Kenya nĩ ĩrakerera ngwatanĩro na Amerika. No he ũndũ ũngĩ wa bata aroigire Kenya ĩ tayarĩ. Gaka nĩ kaũndũ karĩa karatuonia ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũthira. Waigua akiuga Kenya ĩrĩ tayarĩ nĩ kuonania maũndũ maya mothe nĩ mathirĩte. Ona ndanoiga no wacokire gwĩtĩkĩria kĩũndũ ta gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkĩka. Ona nĩ araregire gũcokia ciũria cia Akenya mararehithĩrio ũgwati na njĩra ta ĩno nĩkĩ. Ndeto ici irahithũranĩtio nĩ ngathĩti ya Amerika ĩtagwo New York Times, ĩngĩ ĩtagwo Wall Street Journal, na ngathĩti ĩngĩ ĩtagwo ya Reuters. Reuters ĩkoragwo ĩ ya thĩ yothe, yambĩrĩirie kũrĩa Ngeretha. Ndeto icio ciothe igatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, rĩu ndeto nĩ ciumĩrĩte cia ũrĩa Uhuru Kenyatta aregire biũ mageria ma President William Ruto ma gũcokia ngwatanĩro na ndũgũ ya gĩsiasa. Ndeto nĩ iroiga atĩ William Ruto nĩ ageretie maita maingĩ biũ gũcokia ndũgũ ya gĩũteti na Uhuru Kenyatta, no Uhuru maita marĩa mothe ageragio makorwo magĩcokia ndũgũ na William Ruto atĩ Uhuru nĩ kũrega aregire. Ũndũ ũyũ nĩ warĩtio, kana nĩ ũronanĩtio wega nĩ Cecily Mbarire mena Hassan Omar hĩndĩ ĩrĩa mandĩkĩte marũrũ ma gũũkĩrĩra Uhuru Kenyatta. Nĩ maroigĩte ũrĩa William Ruto anakorwo akĩgeria makorwo mena ndũgũ atĩ Uhuru nĩwe ũkoretwo aregete. Aregete. Ngathĩti ĩno ĩraiga rĩa mbere President William Ruto atũmanĩire Uhuru kũrĩ September mwaka wa 2022. No Uhuru nĩ acokire kuona hena ũhinga, tondũ hĩndĩ ĩyo noguo arumagwo akĩragwo atĩ nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũthoga Raila Odinga. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Raila Odinga thutha wa gĩthurano areganĩte na maũndũ maya mothe na akambĩrĩria gwĩka maandamano. Koguo Uhuru nĩ onire kahena ũhinga, tondũ no athiaga na mbere na gũkĩrĩrwo akĩragwo nĩ ũrera Raila Odinga athiĩ maandamano-inĩ. Oho ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ President Ruto atũmanagĩra Uhuru nĩ mweri wa July 2023. No ningĩ atũmanagĩra Uhuru o hĩndĩ ĩrĩa borithi mahithũkĩire mũciĩ wa mũriũ wake. Nĩ ũkũririkana kĩũndũ gĩkĩ, hĩndĩ ĩyo noguo Uhuru oigĩte atĩ mama Ngina nginya nĩ atunyĩtwo arangĩri ake. Koguo Uhuru haha nĩ arigirwo nĩkĩ aratũmanĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mwana wake nĩ kũtemwo aracemwo nĩ borithi. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩatũmĩte nginya Uhuru eyumĩrie oige angĩgĩkorwo he mũndũ wĩna thĩna nake atigane na famĩlĩ yake, amwethe arĩ we. Koguo hĩndĩ ĩyo noguo aratũmanĩrwo, na rĩu ningĩ agĩcoka kũrigwo aratũmanĩrwo nĩkĩ. No ningĩ gũgĩkinya June mwaka wa 2024, President Ruto kũratuĩka no acokire gwetha Uhuru Kenyatta rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Ruto nĩ hĩndĩ ĩrĩa oire ndege nginya agĩthiĩ mũciĩ kwa Uhuru kũrĩa mwena wa Icaweri. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Uhuru nĩ amũkĩrire Ruto wega na magĩcoka makĩaria o wega, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maragia Uhuru gũtirĩ ũndũ ona ũmwe aregire. No thutha-inĩ nĩrĩo President William Ruto amenyire Uhuru nĩ aregire maũndũ, ndaregire ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo amwamũkĩrire wega ta ũrĩa mũndũ amũkagĩra mũgeni wega, makĩaria wega. Thutha-inĩ nĩguo President acokire kũmenya Uhuru nĩ aregire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Uhuru acokire kwaria. Ũguo ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria William Ruto akiuma kũrĩa Icaweri oimĩte etĩkĩtie maũndũ mothe me sawa na nĩ macokia ngwatanĩro na Uhuru Kenyatta. Na ngathĩti ĩno ĩgetarĩria maũndũ maya mothe, no Uhuru kũratuĩka we ndonaga hena ũtheri, nĩonaga maũndũ maya matarĩ na ũtheri, na hihi ona akona hena ũhinga, no korwo nĩkĩo aregaga. Jeremiah Kioni nĩ aroiga atĩ Uhuru nĩ agwetaga kaũndũ kamwe ga bata, akoiga ndũgũ yake na William Ruto ti ya bata mũno gũkĩra mateta ma Kenya. Uhuru nĩ eraga President William Ruto rũmbũiya mateta ma Kenya, na nĩ oigaga ndũgũ yake na Ruto ndĩngĩeheria marakara ma mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, angĩgĩkorwo mũingĩ wa bũrũri wa Kenya no ũraigua wĩ mũtindĩke. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria we.